Arutwo milioni 1,282,578 578 nio mari meharĩrĩria-inĩ ma mũthia mbere ya kĩgeranio gĩa KEPSEA na arĩa matanyĩtwo gũgeka kĩgeranio kĩa mũthia gĩa KCPE mũtaratara-inĩ wa 844 arĩa arutwo milioni 1,415,315. Mwandiki MUKARU MINISTRIINI ya GITHOMO BELIO KIPSANG akiheana mwĩhoko wa igeranio ici gũgathiĩ na mbere hatarĩ mĩhĩnga o yothe na mũno makĩria hoka nĩ ũgacĩru wa ũgitĩri na waragania igeranio-inĩ. I would want to also assure all of us that the custody of our examination is good. The logistics were done, the movements were done, and so far so good. On all the supervisors, all the invigilators and the center managers to desist from exam malpractices and to ensure that the examinations are conducted in accordance with the set rules and regulations. Akeria ari hamwe na honge iria ikuruhanĩtio meharĩrĩria-inĩ ma igeranio ici, KIPSANG augĩte ũmwe wa makinya marĩa thirikari ĩkinyũkĩtie gũthinga mĩanya ĩngĩtheremia WUICI igeranio-inĩ nĩ itua rĩa igeranio kũgĩragwo maita merĩ kuma ceceni cia kũiga maratathi, ũndũ ũrĩa ũgũtigĩrĩra maratathi maya matinonekana tene. The challenge that we had, the examination was picked at 6 in the morning. Sometimes it would stay with the teachers and our security teams. But once in a while there were lapses, and sometimes some of these papers would be exposed early. What we have been experiencing, as the peers have said, is early exposure. There has never been any leakage. Leakage would mean that today someone is able to share the paper that will be done on Monday. Kiumia kĩhĩtũku ambunge amwe nĩ monekanire kwaga kũiganĩra na itua rĩrĩ, imwe cia itũmi iria maheanire arĩ thukuru imwe gũkorwo irĩ kũraihu na ceceni cia kũiga maratathi ma igeranio, no rĩu KIPSANG augĩte nĩ mageretie kũnyihia matĩna ma harĩa thukuru irĩ na harĩa ceceni cia maratathi irĩ. Aligning them to the proximity to the picking point so that this school could be in Westlands or whichever other place, but if there is a container across which is nearer, they must not go to Westlands. They go to that particular container which is nearest to them. Mwandiki MUKARU MINISTRIINI ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo augĩte maabitha a borithi 60,000 nĩ matũmĩtwo icigo itiganĩte bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ya igeranio nĩ yathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Oho akiuga nĩ marĩire mĩtaratara mĩiganu icigo iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ itoi. We have also standby teams in every county which will respond to any incident. Part of why they are there is to ensure that we have calm so that the people of this part of the country can be able to go about their businesses uninterrupted, including schooling. Arutwo a mwaka ũyũ nĩo megũkorwo marĩ a mũthia gũikarĩra kĩgeranio gĩa KCPE rungu rwa mũtaratara wa 844. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ NEC David Jengere akiuga ica ikuhĩ bũrũri nĩ ũkuona matunda ma mũtaratara wa CBC. It has given us lessons, and out of those lessons we are trying to improve as we go to competence-based education. KPSEA, everything the child does is helping us to identify what are the potentials of these children. What are they able to do? So that by the time they leave junior school, we will channel them based on their abilities. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Shige.